Farafara-ini ya kuma Mwiki Kasarani guthi Nairobi mihango ya ukui ya ngari iria ikuaga rungu rwa Sacco ya MSL ni irugamite. Gitumi kinene ari kuonania maruru mao kumana na gikuu kia Julius Kamau uria Kurerikana atharikirwo ni aruna ake aria maiyuragia ngari stage-ini thutha wa kuongerera marihi ma ngari kuma ciringi 80 nginya ciringi 100. Tharikiro ino gukirikana ni amutigira na nguraro njuru na iria iracungiriirie gikuu giake. Nona maya magithiaga na mbere kugia Kamau no githiururukirio ni Kiriga thutha wa muikariri giti wa Sacco ino Simon Karungu kuga ndaina uma wa kana gikuu gia Kamau kiaumanire na kuhurwo na thegi ya gukorwo ari mumemba wa Sacco ino. No uhoro wa kuhurwo gwake tondu ni hindi turaripoteirwo tutire na uma wa uhoro ucio no uhoro riu ni munengerane moko-ini ma borithi nigetha meke uchuguzi akorwo uhoro ucio no ukorwo uri wa ma andu acio moerwo hatua ya giceria. Nodu wa Kiriga gukinyaniria na riu ni ati amwe a matereba Sacco ino no maugite ona manatungio harota ino indi mateta mao matikinyanagirio ni arugamiriria Sacco ino na thegi ya gukorwo mageikia mateta na andu acio ni mahurite na ngioya nginya P3 na niguo akinyire ihinda ngitwo ni chairman wa Sacco iyo ya Mwiki na gutire ikinya andu acio moeirwo na no acio marahurire Kamau maramuraga thino yo wothe hari akoragwo umite andu aria maratuharasi makomahetwo hinya ni chairman we mwenyewe tondu ni maramenya ona wa mekatia gutie kundu ngimatwara tondu chairman ni we ruthingo rwao. Igeria ria kwaraniria na nene ya borithi iguru riigie ndeto ino borithi-ini ya Mwiki niriringira ihiga thutha wa maabitha ya kuga gutire ndumiriri yandikithitio ceceni-ini ino. Gikuu gia Kamau no githiite na mbere na guthararia mihengo ya ukui mwena ucio guku matereba na makanga makiuga matigucokereria wira-ini wao nginyagia kihoto kia nikii giacungiriirie gikuu gia Kamau kimenyekane. Muthe tugite ngari ti gukua tondu kihoto kia muruti wa wira kiriho na no nginya kirugamio na ni turenda kumenya kihoto gitu ni kiri. Uthuthuria wa kuhithuria kiria giacungiriirie gikuu kiu no rathie na mbere na maumirira no matanyitwo kumenyekana ica ikuhi. Kiuria kinene kiria kiri na aikari na ene ngari cia mwena uyu ni kuona kana aria mekite giko giki ni magutacokerio ikinya ria kiwatho. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Gicuki wa Ng'ang'a.